tumuhore na kumugosha koguo ngoro cia nyuci harireke nigetha tuwike ugia twagirwo ni gwika. Hallelujah. Negweterera ndoire jetereire geterera nderegereire jiguaga mugabo waku koiga mwana wakwa no ndiroka kioneru niguthekia utheketie ruo rwakwa karutwa wira ukagarura giconoko giothe ugagitwa kirani twiganewe papa tukinyithetie papa nitwagwita Ebeneza amokera ngatho kuma ngoro-ini ngona nitutwaranite nitwakwihokera twiganewe papa tukinyithetie papa nitwagwita Ebeneza amokera ngatho kuma ngoro-ini ngona nitutwaranite nitwakwihokera ati kionere wabararĩtie rũhĩa rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu nĩ mũririkane twiganewe papa tukinyithetie papa nitwagwĩta Ebeneza amokera ngatho kuma ngoro-ini ngona nitutwaranite nitwakwĩhokera twiganewe papa tukinyithetie papa nitwagwĩta Ebeneza amokera ngatho kuma ngoro-ini ngona nitutwaranite nitwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikayũrĩkana rĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega gũtirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka. Haleluya. Kanua gakwa gekumbũra kauge we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra twiganewe papa tukinyithĩtie nĩtwagwĩta Ebeneza amokera ngatho kuma ngoro-ini kuona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera twiganewe papa tukinyithĩtie tiganetha ciakwĩta amokera ngatho kuma ngoro-ini kuona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera atĩ nĩwĩiguĩte mahoya na ũgacokia agũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ agũkĩra ngatho citũ nacio irathimo nĩ nyingĩ twanaraha agũkĩra ngatho citũ twiganewe papa tukinyithĩtie papa nĩtwagwĩta Ebeneza amokera ngatho kuma ngoro-ini wona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera twiganewe papa tukinyithĩtie papa nĩtwagwĩta Ebeneza amokera ngatho kuma ngoro-ini ĩkuona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera. Haya, tupigie Bwana Yesu makofi nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha. Haleluya. Iwahotanĩrwo mbara na hinya wake Ngai nĩtha na hinya wake Ngai ati gũtũũra wĩ mũthingu na hinya wake Ngai
Nama matomo
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Thank you Lord. Tushokerie Ngai ngatho nĩ mawĩko make marĩa twĩkĩire ona gũtũiga muoyo Jehova. Nĩtwagũtĩĩa nĩtwakunenehia kĩgongona na gĩtheru nĩtwakwambararia mũthamaki wa Isiraeli. Cokeria Ngai ngatho nĩtwakunenehia we ũiyũrĩtwo nĩ ũnene nĩtwakunenehia wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũine we Ngai, wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩũrĩ hinya ũinainagia irĩma ciothe ndũngĩgerereka. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga we mũnene gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩkĩo tũraina wewe Ngai nĩ Ngai mũnene mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũina we Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai mũnene ma mũnene Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nduombirwo we warĩ kuo
Receive our praise, receive our worship, receive our adoration. Hatujaona aliye kama wewe, hatujaona wa kutushanishwa na wewe. Wewe ni Mungu peke yako, unastahili sifa na heshima, unastahili kuinuliwa sifa, unastahili kuinuliwa maabudu yetu. Receive our praise, receive our glory and honor. You are worthy to be lifted on high. In the name of Jesus, we give you glory, Lord. Hallelujah. Ngai mwene hinya wothe, nitwaguthathaia na twiga gutire Ngai ungi tawe. Twarehe rugoco rwitu ni kuona Mwathani ni utwikite wega, no tutare irathimo kimwe gwa kimwe na tuge we wi mwega. Mwathani niwe utukinyithitie haha nitwaguthathaia, niwe Ngai uturuwireire mbara nyingi nitwaguthathaia, mwe niwe utuhete kiria giothe twina kio Ngai nitwaguthathaia. Tutionete Ngai ungi mwihokeku tiga we Jehova Ngai. Amukira ugoci, amukira riri na gitio, ni tondu gutire wa kuhananio nawe Ngai. Ngai iria ingi ciothe ni wira wa moko ma andu, nowe Jehova Ngai witu, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, wewe Ngai wa ma, nitwaguthathaia. Amukira ugoci na gitio. Thank you ni haho tukinyithitie, nituonete guoko gwaku, ni utuhonetie mirimo Ngai, nitwaguthathaia. Ni utuhete irio na mai, nitwaguthathaia. Mwathani ukoretwo wi mwena witu, tondu thu ingiri gutunyamaria, nowe Ngai ni ukoretwo wi mwihokeku, nitwaguthathaia. Amukira Ngai ugoci wothe Baba, ni haha tukinyite Jehova. Mieri 10 igathira Ngai ya mwaka uria uronekanaga wi muritu muno, nowe ndurekete tuhobanirio Mwathani. Ni utukuite kindaya ya Jehova, ni utukuite na ugatunyita na guoko gwaku, tukaiga wi mwega na wi mwihokeku. Thank you Mwathani ni haho kinyithitie kanitha waku, turaraha unene waku, uthaka wayo wothe ni waku Ngai, ugemu wayo wothe ni waku Baba. Amukira ugoci Jehova, ona kurikirira ni iguru riaku. Thank you ni haho kinyithitie bururi Ngai. Mwathani ni tukuonete, thank you ya mbara nyingi ni tukuonete, ni kuri na thayu, ni kuri na irio, ciana ni irathomire na irahinga. Twina gitumi gia gukwira ni wega, na we niwe turehokera rucio rwitu, we niwe wina kiugo gitu kia muico, na bururi uyu twarugama twaiga ati nduguthira. Bururi uyu ndukunyamario ni ngoma, ni tondu Ngai ithuĩ tũrĩ andũ makwendete, na ithuĩ Ngai tũrĩ mbũri cia rũru rwaku, we ndũkũreka tũthire. Mwathani nĩ tuokĩrĩra mbara ciothe iria iharĩrĩirio Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Mwathani
urugame na bururi witũ na we wĩhande ta Ngai wa ma nĩ tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũkuonete Mwathani twĩke wega rathima mũtumia mũthuri ũkire thĩinĩ wa service ĩno rĩmwe nĩ tũkaga tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ no twamĩara mbere yaku Ngai wa ngai ciothe ũcemanie na mabataro maitũ Mwathani reke Ngai mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte tũtigacoke nayo mĩciĩ Mwathani ũroka Ngai no tuĩke wa kũiguĩra mĩciĩ itũ tha Ngai kũrĩa kwĩna kĩrĩro kinene Ngai uroka no tugirie maithori kuria kwina wagi Ngai uroka Jehova Jire wewe Ngai wa ngai ciothe kuria kwina mĩrimũ Mwathani twarie ũhonio waku ukana wĩke ũndũ mwerũ Mwathani niwe twehokera mweri ũyũ wa Novemba Ngai